Rĩrĩ mihango ya kugeria kumenya ni amarahutirio ni mutino wa Naivasha irathie na mbere. Uri muthenya wa keri, kambuni ya ngari cia matatu ya Molo Line ni irageria guthathaura athii aria marari ngari-ini imwe yao iria irahireire mutino-ini ucio na athii 14. Ngari ino itu irakũrire mwendo wa thaa 12, ngari KBJ 375Z, ngari iyo yakora thaa 12 irakuite andu 18 na dereva mundu wa 15. Bica cia CCTV kuma wabici cia kambuni ino mwena wa Naikuru ni ironania athii makiingira magithurimagwo mbere ya ambĩrĩirie thabarĩ hwaĩ-inĩ ũcio wa muthenya wa Jumamothi. Bica icio ironania ngari iyo yari na athii 15, atandatu ao mari atumia, umwe wao akuĩte kana kanini na arume 8 hamwe na ndereba. Ningĩ mitambo-inĩ ya gutuĩria harĩa ngari ĩrĩ ni ironania ngari ino ĩrĩ thabarĩ-inĩ kuma Naikuru nginya Naivasha harĩa mutino ũyũ wonekire. Magithie na mbere gucakaya hamwe na Kenya, arugamĩrĩri a kambuni ino nimeranĩire kũrutithania wĩra na thirikari mĩhang'o-inĩ ya guthũrima mĩĩrĩ ya andu aya. Ya family ya aria marateire kana maroreirwo ni endwa ao no moke ofici citu tumateithĩrĩrie to no mangĩhota ku identify na tukirora footage ni tukuona wega andu aria maraingĩrire ngari na igana, andu aria marabukire na igana, na nitugucoka tuthii na mbere na andu wa NTSA na aria othe makorwo makihusika na njari ino, na undu ucio tureciria no gutethereria family ya aria othe marikite gukurwo ni andu ao. Marauga makinyereire rĩciria rĩa gwĩkĩra kamera ici cia CCTV thutha wa kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kũiga rekondi cia athii ta ũrĩa mabatie kũringana na watho. Gukorwo na rekondi cia athii aria marahũthĩra ngari cia mũingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa rũhonge rwa NTSA rwendekithĩtie kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũndũ ũyũ no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũtambũra andũ rĩrĩa mĩtino ta ĩno yoneka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.